thina wakwa na hunjia ya giothe araigua tu ati mundu nirenda kurua ni njugaga watho mathani ma Ngai mabuatwo angi makao makiuga bara ikoragwo ha watho no wathirire bara ikoragwo ha ni ngiuga mathani mabuatwo na angi makauga tutiria mathani niguo nduri wa mathani atia na king'ana tu ngira thondeko na mathani ka king'ana tu Johana thondeka naki ni ho andu kwanja andu othe mari no menye tiriri ngioka kuga tondu undu uyu nduri haha thina uria wi thina nduri haha andu marawona haha ni resort turi ici ni resort niguo ugithoma Deuteronomy 28 na maundu ma Arabi 26 ma ni maumirira ma kurega watho niguo na njuga watho ni kirira kia watho utiri watho na kirira utuikaga watho tondu ni Ngai wa gwatha niguo no kiu niki ni kirira nanyita niguo ati ungikona ugikona ngui ndagwatha wikagiona nigetha wonage kina kiu giothe ni kirira na no kio nikio gitagwo kirira kia watho ni andu igana umuthi uyu ti mutumia wake akorwo nake by the niguo na riu atiri angikoo ti mutumia wake ta njira tiriri Hosea angitua kuhoera mutumia ungi muhoera atia angimuhoera akue kana riri nigetha Ngai aiguire kana riri ndoria tiriri angimu introduce atia mbere ya Ngai angiuga Ngai no uge Ngai honia mutumia wakwa angiuga atia Ngai honia mundu tukoragwo nake Ngai honeria mundu uyu ora ti honeria Ngai honia mundu uyu Ndamugeithia muriega aratakwa ni ndi mwega muno makiria na ni njitagwo Simon K karibuni sana na ndina Mr Russo Mwangi endia migunda kai wa tigereke gikuire endia migunda ndina migunda i matu na ni kundu na mbere ni ndire gutwara kundu kuwe we kwenda ume na ikuru njoro uke matu ndirakuria kundu abothikiriria gutaririe ndirakuria gitumi kia thi nyume guku ndi ikara guku ndirakuria gitumi koguo ndingicoka ndungicoka riu ndure gwika ri ni ukugura kamugunda hau tondu ni handu hega muno no anyita na matu ni kuma haginya matu ni ndeka cigana kuma haha turi no riu haha twi hanene tondu thaici twi area cia Rwaka ndaraga na kundu kuma Thika njira mundu kuma Thika nginya matu uthiite wega ni guthina ndeka 45 kana ithaa riu imwe very serious no kuma hani ithaa na nuthu kuma hani ithaa na nuthu no riu haria mugunda uyu riri wi matu ni uguthie ndeka igita 20 uguo kuma Thika nginya hau mugunda uri ni kindu ithaa rimwe na ndeka 20 kana nanu na riu uguo kuraura ni harara hamai aca nona bara iria ci kuu bara kuu ni thondeke wega muno afu nona matu wega waku ti kwa irima kundu kuigananirie wega muno bara cikenjwo wega cigathondekwo cigaitwo tumaramu ndungikwama kundu kuu no wakeka mucii by the way ona ni ndakiona ta gwakaga mucii na kuu tondu ta riu hindi ria ndirathiete kuo last time ri ndakiumire Thika kindu thaa 2 kana 1:40 na by thaa 3 ndari mugunda-ini wanyita uguo ni kuonania atiriri ona ugikorwo gikara kundu ta Thika 1:40 kana 1:40 1:40 na thaa 3 ndari mugunda no nyita uguo ona igikorwo igikiuga ni kuri mandirarima na ku kana kuri iria tukukuri ona no hote gucoka haria njikaraga na ngathi na ku nikio njiraga andu aya magure maigithie na ku mundu enda kurima ni ukira ungenagiria Simon ugithi ground brotio ciothe nyambaga kuona kuo koragwo ndi kuo itanaigua ati brotio ratangatha tiga riu uguo ni nyambaga nginya kuona taito yes ngwenderia andu aya brotio ati itonete taito cocoka kurio kiuria ndi ndona mundu uranyandikira kanjira Simon andunyire ona tumira irusho message mumere inywe mwana tunywo ni tayari tumira irusho message kuonika irusho ndangiaga kunyanika ni kunyanika tondu ni mwatho na ndoyaga ihaki kuonika taki na ndoyaga ihaki mutumira message ndire ndaigua complain riu nduria ungenagia pio nona nie ngona taito nicio ici ngathie mugunda ngona biko ni uguo ukanirira mugunda takanda njugi ya njoro riu tigo uguo nona itathiete mugunda tugiokorwo mugunda ngathi rucio ona to muthe ngiambaga guthie kuo
ka confirm maundu mothe riu ngioka kumanirira ri already nini thiete ground ni na ngona maundu mothe nona matingitunywo ndi haha ni yani ndungi matingioka undu tungioka kwanirirwo thuru we uta confirmite ati maume na kuria mundu arorira kiria na kuria agacoka agoka gwa kamerio uguo niguo ubatie gwika ndingitikira gutuikaga ati platform ya Simon ya ndunyire ndingitikira ni undu ati wa bia hapana andu aya ni abata muno maratumire heo silver button na ndona guku kimikungwira tari yaku ndukana thake na silver button no igwa anyway broti cire ni cia 50 by 100 na ni 50 by 100 jihuru wega ona kaingi ni ukoraga aya ni magiria minene pio handu ngiri ma mboco ndakora kutiri waku ni mwega ma ku indu he mutumia uragethire mboco ndiramaka ginya melon andu marakihanda ku na itunguru no anyita angi magaka 50 by 100 njega nduguthe twiri wone uri gethaga mboco thutha wa mieri 3 niki kingi urenda na ni ciringi ngiri kana ria 30 wagura cash wandate tamaka ruri ithui ni kwanza hehe ndoragia guka aregete kwa turirwo migundere ya heanagwo niki ndonaga guke wa wana riu menye nawe ndukona uragio ni ciana ciaku atiri hindire migunda umaga 130 we waregete kuigithia konaga we wa wana muno tondu internet yume nditharagia no ukamenya kana ati ndakwira uguo na to nginyo urihe cash no urihe kahora na mieri wambe wigire deposit ya 50,000 icio ingi urihe na mieri 6 can imagine urai na beno 0715999909 kana uhurire 0724333313 Ngai wa murathime abeno yaku ni igura ni taka ya kambuni ingime haki akire ya kambuni guku ingime haki na ya hururi ni njoya ya thimu iyo etiwe no ha na dia yaku na we uhuragira thimu ukona ni ndaga kuoya ndi haha ndinjoya thimu uguo wahura ndaga kuoya hura ringi no hure ringi watuma message ndaga kuona tuma tena nikyo ringi uhuragira thimu kanjira ni urandumire message gakwira tuma ringi nyone tondu ringi ni gukora WhatsApp ci nyingi riu no ndu kuthi guscroll kuria kienda uguo andu aria mahuragira thimu ungiona ndaga kuoya ri ringi ndi setini ndingihota kuoya kana ringi wi handu kamucemanini na ringi ni ukoraga wahurirwo tuthimu we ugakora ni uhurirwo tuthimu ta 10 kana 20 na ni missed call riu ukoga atiriri tondu thimu ici ni cingiha muno ri mundu uria uma na bata muno ni akuhure tariu ni cio ni missed call ringi nyingi gina ndona ta gira kitijijo ukiurathaka wengi kitijijo ya kitijijo urata kudugo drabuo jozi ginya mani kushi no na ginya kwanza no ni andu ingi ginya mbuzi hurite maita meri ugira brother kudurabuira na ndira no ni ngumahurira othe ginya nyina kamaina ni ndona ni akuhurite haha riu ri wagikora nyina kamaina ni mutumia wakwa my goat wife ana goat ti wega niki ti mutumia wakwa ndeta mburi mutumia wakwa wa mburi no ha mburi niki heka ne gutuikaga riria Jesu ago yani muru wa mundu aikarira giti gia cira akagania maita meri angiameta ng'ondu na ngĩmbũri mbũri cikerwo ati ndokire ndi muhutu na mutioheire mbũri ti njega by the way left ni hũthagĩra njuge ni mutumia wakwa wa ng'ondu ni tũrĩtarĩrio nĩkĩ maugaga atĩ mutumia wa mbũri ni ngũrehe mũthuri ũmwe mũgĩkũyũ haha tũtarĩrie na Karithi no agũtarĩrie Karithi by the way na Karithi aranjĩrĩ nĩ wata ikundo yendete bara tiare tariu ndi urira Karithi mukiaria bunjo ndangiaria riri cigo ithano taugite mundu ucio kwenda kuhuru ndikane wamenya uguo ni korwo na ruo na kiugo kia Ngai muno na watho na ngina bara ndakwenda ni tuthire twari 10 ndauge mundu ucio kwenda gukonyerwo ucio kwenda bara acoke aheo goro niguo na ria ndiraga ati he ndaimono mithemba ti mithemba he ndaimono ya kurirwo kwa njira yukaga mundu wanja mundu wanja ndirwo ni kuragirwo ni oragirwo kwende gutegera ihenya ona thendekia riu ri kana thendekia ni wa bara ni umurage uci thendekia ni wambe hure ucoke ure ukaringa biu tanyoka umenya atiriri va mbere njokie ngatho kwi mutumbi atuye mutumbi ni uria wi iguru muno ndahuthira ritwa mutumbi tondu ritwa riu huthirite gutingikorwo kwina ungi
mutumbi ni ucio wombire thi na iguru peke yake no Ngai no gukorwo kwina engi eni nike ndahuthira ritwa mutumbi nigetha uhoro thie straight kwi mwene na ni ujanoraga muno we no ngiuga Ngai mumbi wa thi na iguru ta makandigi korwo ngigongi niki ndani exactly ingekinyia Ngai kana njuge mwathani agocwo ni andu ingi muno maugaga mwathani agocwo ona Jesu ni njugaga kwari angi metagwo Jesu ki no mundu ucio aramanisa shaitani tondu nake we mwathani andu Illuminati moigaga wega mwathani agocwo riu nyambe njuge ni ngatho muno ni undu wa rugendo ruria tuthiite na andu andu ni mahuragira thimu mundu ni ikaraga akahurira andu ni maikara makahurira thimu uhoro ndajirie kuritie muno guku andu ni maikara makajure tiriri mundu aikara akahujira tiriri ndina mieri igana na thikagiria uhoro uyu niguo na ngageria ku practice kuwika uguo roiga niguo nyambe ngerie tondu ni twairwo muno ni ma riu mundu ndambaga guka gwite hi anya niguo anya ndona mundu ungi haha kuringana uria andu maiyitwo mundu ambaga gubuatana kuu una atari ahurira tondu horo ucio ti kurihio urarihio ati ruta 100,000 uria andu mareka ruta 300,000 ati nigetha ki urerwo athika watho ucio ni fani watho ucio thomaga kana watho ucio njugaga tondu ni ukoraga mundu murarwa nake kana ukaigua mundu athukire na hau uguo ati ang'ania gwa gubuata watho ucio nini ndagwie njukite naguo aca kana wiho ni wiho watho no ni atiriri kwa muhiano reke nyambe njokie ngatho ni ngatho muno kwi mutumbi ni gucoka thii hau uguo ni njokie ngatho ni tondu rugendo ni rugwanjia na ni tuguthii tugibundithagia ni kurikia turarikia tuthi tugibundithia andu kila mundu ngina ndu matakinyagirwo ni YouTube niguo gukorwo andu magicokera Ngai umwe wa ma niguo na makorwo magiathika na njira ya ciiko niguo ti na njira ya gwitikia njira yake ya ciiko njira ya ciiko niguo na njokie ngatho muno kuri mutumbi ni undu wa andu aria mathikiriirie na magatwarana na ithuĩ niguo riu ri he handu ndakinyire rau atiriri nigetha tutige riri gukorwo twi irimu tondu atiriri umuthu ni ndiroka ni kuga twike undu muna no he mundu arauga gwika undu muna na undu ucio hatiri angi handu angikuoti hatiri handu angikuoti Bible-ini no ni ndakuoti ni ndirerwo ndi hugu kwa muhiano riria nguka njikirite kanjo uguo kanjo no ndimione Bible-ini aca no nire kuigua Jesu ni ekiraga kanjo kana yani ni kiugo ati ng'ania ni yani watho ti watho uhoro wigie kanjo ni ka ni watho ti watho ni watho ku anege guthomere kiria gwikira kanjo ni watho niri ni ndamenya ni ha nanyita ni ha merirwo mekire nguo cia ikonia kana hau ni hariri nguo cia ikonia ni ukinyerekia nigetha uria mundu augaga atireke reke turirire Ngai ndu ugetungumania ndu wekira nguo ciake umekira makuria hindi ya hindi ti hindi ya Jona no muthi uyu uguo gathuti na tai ke handu Bible-ini atiri handu kari Bible-ini no ni ngioka njikirite kanjo ni muhe mundu rona hana muitu no ucio handu tuone ucio woka na gathuti na tai hana muitu wewe kira kanjo ni urona hana muitu niguo no atiriri mundu uria wikaga kuringana na uria ekwenda ni kirimu mundu uria wikaga kuringana na uria akwenda kuringana ngina na uria arona kuringana na ngoro yake na meciria make na mathugunda make mundu ucio niki ni kirimu niguo mandiko maramwita niguo ndikana ni guthoma thomera ndina kahoma ndugeke ati ndugagwe hota ndukarie tari githungu hota gukora nyina mereire uguo okimenye manyirio na mamati ndo guconora mbere ya hindi yo ndakorwo ati hindi yo ti wakorwo wa producer witu eheria kamera hari te mundu ati eheria hau ndikiria 26 ugithoma 2080 muhari wa 26 thimo iroiga atiriri uria wihokaga ngoro yake we mwene uria wihokaga ngoro yake mwene ni kirimu
na kiugo no uria witwaraga na ugi uria wama ni ari haturagwo. Okay. That means mundu agioka tuge kwa muhiano unjurie njikirite uguo niki ni anjie kuga ni uria ndironire ndi kirimu wagiriirwo gwikira kuringana na ki na watho. Okay. Kana ge kindu giothe ndireka waria gakurwe kau niki tondu ni kwandike. Kana waga kuria niki ni kwandike no ngiuga nguria tondu ni ndahoera we ni uretwo kirimu. Uria mundu ugaga ati ni ahoera ngurwe na ni amitherithie. We wi kirimu ithatu ithano o ithimo ruga wihokage Ngai na ngoro yaku yothe utigage gwitirania na mbuguiro yaku we mwene. Ndubati gwika atia gwitirania na mbuguiro yaku we mwene. Yani uguo ni kuga atiriri maku kiugo giki ni kirarigiria atiriri kila mundu akorwo na injiri yake. Uria ugaga ati ni njuri atwaine na Ngai wakwa. Yago ndiri kindu thagi muito arafu we ni undu akoragia maundu maya we ni undu akoria ni mithagi ni undu akoragia maundu maya twara njukaga ha tukaria andu ni mutwe wakwa ni ukoretwo ukiendekana. Mutwe waku ukorwo wi handu utari ciande-ini no ruga gikena muno ati utari ciande-ini ngakena muno. Wamenya na ki ni thimu uhurirwo kana niki ni ukora ngina message kana ngina ugakora comment ni mundu ucio ekuheana uhoro kuringana na ni aramenya ni ngunyita no ahota gukorwo ni urerwo na nduri gundu wanyita. Urenda kuragirwo uhoro uyu mwega utinio mutwe ni ndu wa watho tondu watho ndake ngwire ti witikio unginina Zedekia ti witikio unginina Macoga ni watho peke yake niguo watho niguo ndugeke niguo watho niguo ungituma tuthiage twihumbite tutie gukorwo na andu kanitha marana tari kugithia marongithia. Ndakwira watho niguo ungituma peke yake. Nguo cina cleavage nene uguo na mini ni njega cia guthikania. Nona nguo cia kuhumburia nyondo ni cia umaraya. Ni ucio ni umaraya kuhumburia nyondo. Uguo mundu akoragwo atigitie haha ukamwanya nguthomere thomera ntondu atiriri mundurume ombitwo na kuona mutumia ombitwo na kuigua. Wanyita mutumia ni ukumuhe gathimu gaka umuhe uguo kire na ndigua mikenera no umuhe gaka kanini amwira my sweetheart godete muno ngira ndakurehera githiki surprise ikumugania taki ni wanyita to ina ciugo niguo no we urenda we ngira kindu kiega tiga kuhingica na ngira kindu kiega mundurume arenda kuona niguo githikiririe na nikio na ucio ni umbi wa Ngai ti kuringana na ati na maoni niguo ndugithikiririe. Hei ibuku ritagwo Hosea ndiragetha ati ndiakiuga Hosea niwe wakite ati niwe weritwo iki ati aikie mu maraya ni eritwo niki thoma tuigue eritwo nigetha aigue ruo ruria Ngai araigua niwe ndumethondekaga matimenya eritwo niki ekite uguo Ngai Hosea nirera Ngai aiguire andu Isiraeli Ngai akimenya na ni ukumenya uria ndiraigua tahikia mu maraya hindi ya mu maraya mathithe nake uguo ni mutumia wake acemania na andu angi akamahimbiria magacokania agathie na mundu akiuga no akagwa atiriri kiria ndarwa na kio akaigua ruo riu hindi aiguite ruo Ngai akamwarĩria akamwĩra mwende biũ Ngai etugo unjiraga ona niĩ etugo unjiraga hindi ria Isiraeli marahĩtĩria umeraga uimende riu endaga uguo riria uhitiirie Ngai ona gohana mu maraya aiguaga ruo toria muthuri agĩkorwo hingĩtie mu maraya macemania na murata wake wa mbere magacokania. Ngwĩrĩga tene tũtiambe tũthiĩ makamumunyana wĩho wanyita Hosea 2:2 Hosea 2:2 athikĩrĩria nĩ ũndũ ũcio rĩ arĩriai araniai iranai na ariũ a ithe wanyu 2:2 ta thaithai nyina wanyu
muthaithei ni Hosea arera ciana ciake tathaithai nyina wanyu muthaithei amure we ti mutumia wakwa. Okay, ni amukana inayo Hosea we ti mutumia wakwa ona nie ti nie muthuriwe. Take ngurie Saimo kigiririria kia Hosea orage mundu uyu niki watho na ndona kuragana ni uru riri angiko ti mutumia wake ni baikaranagia nete matangikana tiri ni andu igana umuthi uyu ti mutumia wake akorwo nake by the niguo na riu atiri angiko ti mutumia wake tanjira tiriri Hosea angetua kuhoera mutumia ungi muhoera atia angimuhoera akue kana riri nigetha Ngai aiguire kana riri nduria tiriri angimu introduce ate mbere ya Ngai angiuga Ngai no uge Ngai honia mutumia wakwa angiuga atia Ngai honia mundu tukoragwo nake Ngai honeria mundu uyu ora ti honeria Ngai honia mundu uyu no tige mutumia wakwa tondu atiriri angiuga honia mutumia wakwa ndari tondu ni arabe mwenyewe ni arakana koguo ni andu igana umuthi muthuri angicoka mbere ya Ngai kana mutumia acoke mbere ya Ngai aturie maruge hoera ndahoera mwendo wakwa mundu wake akorwo ni ucio menage tau ire ng'ania tondu atiriri ona muraika uria ungitumwo arehe undu uhonio kana arehe kiru kiretanio uga kwiu no ngimugwetire na ritwa okoretagwo Wanjiru ire Ngai honia Wanjiru no tiugi ati mutumia wakwa tondu already ndanakorwo na atumia anana riu hasa ndiro igoro riku na watho ni uwi watho wa Ngai ni uwi aciothe we hasa riu uwi urauga uriku no arabu wakorwo kwina riri ni kuri kamati iguru iria hingagiriria mahoya matigathi kwi Ngai unyite wega iria yugaga atiriri mundu ucio ni ekite ona nona ndakaiguo na nikio mahoya ma Danieli manyititwo migwate no Danieli hatiri undu ekite tanjira atiriri Danieli ekite undu ni we wikite undu mahoya mangi ni he kundu mangithie tiri tondu he kamati ruga atiriri Ngai ungiigua atia mundu uyu na ndabuata gore ugaga tondu atiriri Ngai thimo 28 muhari wa kenda yoiga atiriri uria utaiguaga kihokirira mahoya make ni kindu kimagigi mundu ucio tikigua akirira Ngai ena option ndari okay ndigũigua mahoya macio nĩ mahoya maigana matathiaga koguo nĩ inegene tũkoragwo nario na maũndũ macio mothe ũguo nĩ ũgũkorwo matathiĩte street reke nyambe ndĩki haha thaithai nyina wanyu mũthaithei amũrĩ we ti mũtumia wakwa na niĩ ti niĩ mũthuriwe nĩ ate ũmaraya wake ũthengio mbere ya ũthiũ wake onamo mohoro make ma utharia mathengio gatagati ka nyondo ciake niki kirathi na mbere tacokera kiugo kiu tondu kiarito ha tondu ndaigua nginya wagweta nyondo ni ate umaraya wake uthengio mbere ya uthio wake onamo mohoro make ma utharia mathengio gatagati ka nyondo ciake uyu ni mutumia githaria wa mbere atiriri hindi ria mundu wanja display nyondo ciake onwo ucio ni utharia okay kariki ni arero ateheria ko maraya gatagati ka nyondo ciake ndarakenda aikare sexy arendo riu akorwo ndaraeka atia ndaronania tondu mundu me ni kuononaga tikio magikaraga uguo niguo wa maroro gweka ucio ni umaraya for real mekaga uguo niguo mago seduce ucio ni ki ucio ni umaraya na nikio riu uyu ngina ni araruga mundu uyu Hosea ni araruga mutumia uyu ngikano anyita riu ni ho andu kwanja andu othe mari no menye tiriri ngioka kuga tondu undu uyu nduri haha thina uria wi thina nduri haha andu marawona haha ni resort turi ici ni resort niguo ugithoma Deuteronomy 28 na maundu ma Arabi 26 ma ni maumirira ma kurega watho niguo na ngiuga watho ni kirira kia watho gutire watho na kirira
utuikaga watho tondu ni Ngai wa gwatha niguo no kiu ni kirira nanyita niguo ati ungikona o ugikona ngui ndagwatha wikagiona nigetha wonage kina kiu giothe ni kirira na no kio nikio gitagwo kirira kia watho ko tuge ati ni kuri kirira na watho asa ni kirira kia watho githikiririe maundu ma mothe ni gukorwo tutari watho-ini ni mo resort ici ciothe iratuma nginya umuthi uyu ngihunjia uguo kana ngiheana uhoro uguo he mundu urauga ni arenda no akenio muno mutwe wakwa ungikorwo tariho na he mundu uraugire atiriri he andu harari arauga atiriri he twaigua he kaundu karoka ati he andu marathoma Bible tukana ta tutari twathoma na turaigua kaundu kau karoka nima ni karoka na ni twanjia thabari turoka ngina kuu uri nona hau uguo kanitha-ini yo yanyu ni hoko toka turorerie speaker tuheanege uhoro turaragia na mundu ungi DCI ndamuragia riu thiini wa mitaratara iyo yothe guthiaga atia aranjira agikorwo ni uhoro wigie watho we endani na speaker we no ngihota bata we ndugakorwo ni ukutha mundu mwarie ki ungihota guthi waririe hau murango-ini ni sawa uhoro wigie kuhunjia ni free riu tondu gutiri watho ungithitanga naguo ni gubuata watho uyu nikio mundu ungi arenda njehere ndari watho ungiguthitanga naguo tondu ni urarumirira watho kana ni ndirauga watho ubuatwo kwa muhiano Bible no etio ihitithagio igoti mundu hitaga nayo igoti-ini nima nona ungiuga ndigwika undu muna no kuo ti Bible wakire nima utangikirwo ati no nginya ndio gwika tari kwa muhiano ngiro wihite ona baba ni ari thi igoti-ini ukuti ino imathaa 6 agikuti kirikaniro jaji ndekire undu by the way agi ni mathaa 5 akiuga ndubatie kwihita na iguru kana ki nima ugiuga guo na ukutie ni uguo itona mo ni mareka atia ni marenda kuga ati ni marenda kuga me Bible tondu riu magiuga tutiguthagire yo no muri atiriri na ngihitire nayo niki na uramwa kijira ndihita nayo niki angikwa mutihuthagira ngiuga na no ciro riu gukorwo imwena wao nima ni mekwihota riu ri no maundu ma mothe uguo macungiriirio ni injiri njuru iri hunjagio niguo nikio muthi uyu Simon ati ni ndakwirite na ndanageria ndanakorwo he kiuria gikoretwo gikiurio muno ndika na he wahurire thimu kinjira he mundu wa kuria ati he mabuku itathomaga ni ndanorio guo ati niki mundu ucio ona he mundu ranjuria atiriri Njoro ati niki itaragio horo wa tha cia Ngai na he mundu anjirire atiriri uhoro wa Paulo ndwaragia na Paulo niwe wandikite yani ati ndikuotaga kuma hariwe na he mundu ungi he mwithiramu ungi ni uraheire korani no tikura ndiraguri niko heyo araheire anjuria atiriri kuringana we ni mwithiramu no horore tukoretwo tukiaria haha Bible ndamitikitie ndiunyite wega ndetikitie Bible no mandiko maria arafuata maria tuthomaga ati ndari aregana namo wanyita maria twikaga atia maria tukuutaga haha ndari aregana namo riu aranjuria atiriri niki kiu huthagira kumenya riria nguthoma tondu nditiririaga yani ndarigua ni ria korwo yani ni mundu othomete muno no ndarigua ria ndiko riu ni ria thie nja wa uhoro aiguago aigua no sawa ngina kaigua atiriri haiya riu ni onjuria atiriri kaguthiete atia kagukoretwo gugithia atia niguo kana niki kiu ni ndire kuja kiu ni kio giari kinene muno ni atia guthiete ukahota gukorwo atiriri ati urathoma ria ndiko ria korwo ri street no ni ndathi guthoma Bible njamanagia na maundu maingi iga no nyita niguo wa mbere mundu ambaga gubundithia atambite kuheana nja niguo na hinda twacemanirie guku uguo ndambire gubundithia Jesu no niguo ndambire gwi gubundithia Jesu no tugibundithia wega ni Jesu no kiugo kia Ngai
na rĩu thutha wa gũbundithia kiugo Jesũ nĩwe kiugo kĩa Ngai ĩ na andũ mataũkwo Jesũ nũĩ no ũhote gũbundithia atĩrĩrĩ nĩ atĩa gũthiĩte nĩ atĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ nĩkĩ andũ matabuataga Jesũ ũcio kana nĩkĩ injiri ĩyo ĩ ĩtaratwarana nĩkĩ na nĩ tokire haha tũgĩbundithia atĩrĩrĩ kwĩna Jesũ wa ma na Jesũ wa maheni na mũndũ ũngĩ akĩhũrĩra thimũ kĩrĩa ciugo icio ndwagĩrĩirwo kũhũthĩra ngĩmũria nĩkĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ aca ndũngiuga Jesũ wa ma na wa maheni ngĩmwĩra okay gũkĩrĩ Jesũ ũragocwo na Jesũ arauga ndakagocwo Jesũ ũcio ũgocagwo nĩ ũrĩkũ akiuga na niuma na hũru no ena ũru kũringana ũrĩa ndĩraigua no maũndũ maya mothe makoretwo magĩkĩka ũguo nĩ tondũ thĩinĩ wa ũhoro thirikari ya Mũroma nĩ yekĩrire injiri igĩrĩ kana ti injiri igĩrĩ thĩinĩ wa ũhoro nĩ kuongereirwo injiri nĩ Mũroma injiri igĩtuĩka cigana igĩrĩ koguo ũmũthĩ ũyũ ũguo ĩ nĩ andũ maugaga atĩrĩrĩ Bible nĩ ĩgũkũgũtha na ĩgũkĩrie nĩ wĩigua andũ makiuga ũguo ĩyo ya kũgũtha hau ha kũgũtha nĩ hai na hau ha gũkĩria nĩ ha gũkĩrio nĩkĩ tũkĩaria ũguo na andũ magakorwo mena thĩna mũno andũ matirĩ maranyita bado wega ũhoro wĩgiĩ Jesũ tondũ andũ marauga atĩrĩrĩ atĩ no ũmenye Jesũ utamenyete ũhoro ta rĩu ngũria atĩrĩrĩ Jesũ atanoka he mũndũ wa mũtongoririe etagwo atĩa Johana okire gũthondeka kĩng'aratua nĩguo nĩgetha Jesũ eke atĩa one ha kũgera we nĩ wathondekirwo kĩng'aratua tarĩa andũ twĩyũria ũguo ũndũ simple ũndũ ũcio ndũrĩ New Testament-inĩ we wĩ mũthondekere kĩng'aratua nĩgetha Jesũ oke aca koguo no kũhoteke wamũkĩre Jesũ ũtathondekeirwo kĩng'aratua ta njĩra aca na kĩng'aratua gĩkĩ kĩroiga atĩa gĩkĩ kĩa Johana ĩkai ciĩko iria ironania nĩ mwĩrirĩte tikĩyugithia sorry na nĩ ngũkinyĩte no kĩrwo atĩrĩrĩ we mwana ũyũ wa nyoka rũciaro rwa nyoka nĩguo arameta rũciaro rũrũ rwa nduĩra no mwĩrĩte no mũhonoke ĩkai ciĩko na kũringana na kwĩrira ciringaini na kwĩrira kwa mujibu wa Johana gwĩciria 90% ya borithi itingĩona muoyo nĩkĩ tũtho arakiugire ndaiguire Johana wire atĩrĩrĩ augire ithuĩ thigari twĩke atĩa mũtikanathitange mũndũ tũhũ mũtikanathitange mũndũ tũhũ mũthigari ũgĩgĩcemania nake bara agwĩti 50 na mandũrĩ nĩguo ũrege kana nĩ waga mabiũ thitango ya mũthuri wa nduthi anyitirwo agĩthitangwo ndauma na helmet nauma na igĩrĩ rĩu ũcio mabiũ nĩ ũguo nĩ kuga atĩa athitangwo ũguo tũhũ rĩu mũthigari ũcio kũringana na mujibu wa Johana ndangĩona na mũthigari ũcio no wa Jesũ thĩngina nĩ arahunjia atĩa na Johana ũmenye nĩ ũrathondeka njĩra ya Jesũ kũingĩra ndiũĩ kana no harĩ thĩna nĩ yake ngwĩre ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wanyita Simon atĩ thĩna wakwa na hunjia ya ngĩothe araigua atĩ mũndũ nĩ arenda kũrũa niĩ njugaga watho maathani ma Ngai mabuatwo aya angĩ makorwo makiuga bara ĩkoragwo ha watho nĩ wathirire bara ĩkoragwo ha nĩ ngo ngiuga maathani mabuatwo na angĩ makauga tũtirĩ maathani nĩguo ndũrĩ wa maathani atĩa na kĩng'aratua kĩrathondekwo na maathani ka kĩng'aratua Johana athondeka naki kĩng'aratua Johana okire gũthondeka na maathani cokai maathani-inĩ na njĩra ya ma ti ya gwĩtua Jesũ akĩingĩra rĩu ndũrĩ mũthondekere kĩng'aratua na wĩ wa Jesũ ũndũ wothe wĩkĩkĩte nĩki nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ nĩ twagayanĩirio injiri nĩ maita merĩ kwĩ injiri ya ihĩ nĩguo kana injiri arĩa mataruaga na injiri arĩa maruaga injiri cigana igĩrĩ andũ aya othe ũguo reke ngwĩre andũ aya othe mũndũ aigua wanaigua gĩikia kanua nĩ wa injiri ya ihĩ niĩ ngĩhunjia kana ngĩrutana injiri ya arĩa maruaga mũndũ ũtarabuata watho ora na nĩguo ekethome he mũndũ ũragĩrĩire kũte Ngai na rĩu rĩmani Bible nĩ ndaugĩte Bible nĩ ngoretwo ndĩ busy atĩa atĩ Bible ĩno karatathi gaka na kwanja nĩ kĩrĩa kĩnduraga mũno nĩ ka Johana na Johana ndiĩ ndaga gũthoma kwanja Johana 17 reke gũthomere rĩandĩko nĩ wega gũthoma nĩ gũthoma maandĩko nĩguo ndigatuĩke nĩ ndoiga ũnjĩre kwa mujibu ũyũ aroiga atĩa
ndakwĩra nĩ tondũ ngarari ici ciothe ciũkaga nĩ ũndũ wa injiri nĩ cigana rĩu ndikoretwo rĩrĩa rĩothe ngoretwo ngĩaria gũkũ ndikoretwo ngĩhũthĩra injiri ya arĩa mataruaga ngoretwo ngĩhũthĩra injiri ya arĩa maruaga nocio nĩguo thĩna na nĩkĩo hena kĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩ mabuku mana ũtahũthagĩra ndĩrenda atĩrĩrĩ reke Bible ĩtwĩre nĩguo tondũ atĩrĩrĩ gũtirĩ hĩndĩ ingĩhota kũhunjia injiri ya arĩa maruaga na ya arĩa mataruaga ingĩhota gũkũhunjĩria atĩa ngwĩre ũrue na ndũkarue no kũhoteke no ngorwo ndĩ mũitũ nĩ hunjie kĩ tarue injiri arĩa mataruaga ndũbatiĩ kũruta gĩcunjĩ injiri arĩa mataruaga ndũbatiĩ gwĩka atĩa kũruta gĩcunjĩ ta reke nyambe thome nĩ tondũ ti ya watho nĩguo thikĩrĩria Galatia 2:7 Galatia 2:7 ĩrauga atĩrĩrĩ aca no makĩria hĩndĩ ĩrĩa monire atĩ niĩ nĩ ndatuirwo wa kũhunjĩria ũhoro ũrĩa mwega kũrĩ andũ arĩa mataruaga o ta ũrĩa Petero atuirwo wa kũhunjĩria arĩa maruaga rĩ gĩkorwo nyita na agĩthiĩ na mbere akauga atĩ nĩ gũkorwo ũrĩa wamũhotithirie nawe wahotithirie ũyũ ũngĩ no rĩu tũngĩenda atĩrĩrĩ atĩrĩrĩ mũhotithia nĩ ũmwe ngũria atĩrĩrĩ Ngai no anyumĩrĩra njĩre andũ maruage nawe akumĩrĩra kwĩra andũ matikaruage aca Ngai aragia na mũgambo ũmwe na rĩu atĩrĩrĩ haha nĩ hagĩa injiri cigana ĩmwe rinda wayo nĩ Petero ya arĩa makwĩbangaga atĩa maruaga na hena rinda ũngĩ Paulo wa arĩa mataruaga tathoma maandĩko mau rĩngĩ aca ũrathoma Galatia 2:7 aca no makĩria hĩndĩ ĩrĩa monire atĩ niĩ nĩ ndatuirwo wa kũhunjĩria ũhoro ũrĩa mwega kũrĩ andũ arĩa mataruaga ũcio nĩ Paulo ũrauga ũguo rĩu o ta ũrĩa Petero atuirwo wa kũhunjĩria andũ arĩa maruaga rĩ gĩkano anyita koguo atĩrĩrĩ ona ningĩ na rau afu akathii na mbere akauga atiriri uria wa muhotithirie no wekire atia ati uria wa muhotithirie no wahotithirie ndu uyu ungi no atiriri ndakuria atiriri ni possible ko tege atiriri we uguririo we humbire mutwe kana Ngai akwire ndukanoragane thokio eri ungi uragana kana we ndobe example we akauga atiriri ati ukiheno ugurio taru uhoro wigie Korino gigiuga andu makiguririo ne Ngai makoma makihumbira na ni horereirwo etiguo no kuhoteke ati nake Ngai akiguriria andu ange matikehumbire giko okwa Korino kai Ngai ucio raria iguru kari uriku gutingihotekeka uga tuganagirwo negio ndu atiriri nikio rauga atiriri gwa Korino ti gwa Korino nduri atiriri Ngai eri iguru no hotekeke ati ere mundu ungi ndakari nguru no ngiamwire ari gutingihotekeka na niki twina nja icio igiri ni ukorwo atiriri he undu woka undu ucio niguo ndira turore kwa ndagika nini rora wega hindiria na ni ndataririe ni ndatariria hindiria ukwihumbira mutwe hindiria wiga atia ukwihumbira mutwe ni arama ya kuga wi mwathwo kiwatho okay wiki wi mwathwo koguo mundu wothe wihumbagira mutwe ni kugia rungu rwa watho okay no mundu wothe utehumbagira eki iguru ria watho uguo niguo kuri manyita koguo andu aria othe maruaga mabati gukorwo mehumbirite mutwe makiaria uhoro no ti kuga ati ni specifically ni kiremba aca urero kwihumbira mutwe tondu kiugo kiroiga ni twathomete hitha ria mbere ndukanaie mutwe waku wi muguurie ndikana nyita ukiheana watho okay kana wiki gongona-ini he nyamu yetagwo tarit ndio kana megacuka keho ora video-ini cia Jesu cia Jesu cia maheni makiati to mahuthirite gaibuku ria Luka Jesu akorwo na tarit igirire haha atua kwaria akoyaga kaigirira na mundu athiarore video aigirira haha aikara kaigirire ndungiheana uhoro utehumbirite ni kuonania uhoro cio no waku mundu othe uheanaga uhoro etehumbirite uhoro cio no wake
ndigano anyita nio ara na ucio ni uhoro wa watho ucio ti uhoro wigie witikio ucio ni uhoro ria wa watho ravega ukerwa atiriri o uhoro-ini uyu ati mutumia ni ukorerwa atiriri mutumia ni ehumbagire tondu ni mwathwo arafu ngwire atiriri uhoro wigie Ngai nduri uhoro wigie to discuss ni ngori biekere gathoma ria ndiko ngauga atiriri mundu ria ubuataga ngoro yake niki ni kirimu no injiri ya aria mataruaga eroiga mundu abuate ngoro yake okay guthomere injiri ya aria mataruaga mundu abatie gubuata ngoro yake 14 ibuku ria Aroma 14 ithano mundu umwe ri onaga ta kwi muthenya munene kuri iri ingi mundu ungi akona ta mithenya yothe ihanaine wega no mundu o mundu akorwo emenyeire o wega na ngoro yake ati uguo ona niguo okay ruyo ni ya andu aria mataruaga iyo ni injiri aria mataruaga no injiri aria maruaga tubatie gubuata ki uria Ngai athanite niguo ti uria urona injiri aria maruaga tubatie ku discuss uria tukuona tubatie gwika kana tuona undu wothe icio yothe ingire tubatie gwika kuringana na watho uria ugite okay no ti uria ati titunyitithania ati tu discuss tuone ati uria gubatie aca tubatie gwika atia kurumirira watho uria ugite turore tuike judgment kuringana na watho na tareke thome undu ucio Ezekiel 44 Ezekiel 44 ndiko ni 24 na riri 44 na riri hangioneka maundu megukararanirio ri nio makarugama matuithanie cira ucio na matue ituiro riringaine na uria matua makwa ma cira matarie nimo athuria kani tuya athinjiri nimokire matue cira ucio no matue cira kuringana na uria matua ma cira matarie tarekethi na mbere ma cira matarie na makamenyagirira mathani makwa na irira cia watho wakwa wa kurumirirwo ciathini ciakwa iria njathane ona cio thabatu ciakwa maciamurage macitue theru ndigana wanyita maundu macio koguo ni wetikirio tubatie undu wothe ungi tuge atiriri ni kwagia icio ya riri mutumia ni batie kwihumbira kana ndabatie tungugea na icio yo thini wa kiungano tubatie tuwe watho turore uria ugite niguo no ti andu mweke teni ndiraguriirio ndubatie kuguririo kando na watho uria ugite thaici uguo ndi andu ni maguriirio tondu mundu ni uraguriirio kamena mutumia wa ng'ania ukerwo ore kuti gwake na me atiriri watho-ini na me atiriri watho-ini wi mwitikirie maundu macio nduri mwitikirie korwo umuthi andu mabuataga watho gutire mundu ungikoya kana gutire mundu ungigathie kundu akorwo ati ni arutire nguo aca tungiikaraga na mundu wathie kwira ati wathie muhunjia thi gukwira undu fulani ngimura atiriri aca ni kwandike o to ria Jesu erire Saitani ni kwandi no ngira mundu ungihuthira undu ucio wa kwira mundu ni kwandike gutiri undu onomwe muhunjia ucio ngigukiria naguo nganya no riri thina thini wa horo wa raini no ya kwandikwo ona Muroma ni andikire ucio niguo thina Muroma ni akire atia Muroma ni andikire ndu ha kigia thina koguo ni ugukuutirwo wiro atiriri brother wakihumbira mutwe wake na ni maregete athiriri na me atiriri na yo karuta riandiko ria kuga no fati wika atia kwihumbira
Rĩu nona rĩu nĩ hagĩa icio. Nĩ hagĩa maũndũ. Naigua kaheho. Ndaigua kaheho ndauga njĩkĩre kagoti andũ matigakĩigua. Ndio ndikarigwo atĩrĩrĩ. Ikacaimo. Ikacaimo mũirũ rĩu nĩ mũtumia. Nĩ kwĩgita tiguo. Nĩ ũndũ wa kahoma nĩ karathi kandi. Nĩ ũndũ wa kahoma. Rĩu rĩ. Koguo kĩrĩa gĩtũmaga nĩ tondũ injiri nĩ maita maigana? Merĩ. Injiri nĩ igĩrĩ. Nĩguo. Na ndingĩkorwo tuge ngĩtanĩkanĩria ta hiti. Nĩguo. Ngũheana injiri ĩno ĩmwe na ngũheana injiri ĩno ĩmwe nĩkĩ? Tukirora ciugo cia Jude. Jude arĩ brother ya Jesu. Ai kai. Ndĩ mũhũthũ ũguo eci. Jude ikorwo chapter 1 kwa verse 3 endwa akwa. Hĩndĩ ĩrĩa ndĩrerutanagĩria na kĩyo gĩothe kũmwandĩkĩra ũhoro wa ũhonokio ũrĩa twagwatanire na inyuĩ-rĩ, nĩ ndĩronire arĩ wega ndĩmwandĩkĩre nĩguo ndĩmũringĩrĩrie atĩ mũrũagĩrĩre mũgwatĩirie morutani ma wĩtĩkio marĩa matigĩirwo andũ arĩa amũre o ihinda rĩmwe rĩa kũigana hĩndĩ ciothe. Makĩrĩ atĩa? Maũndũ marĩa matigĩirwo arĩa amũre. Gũgĩka atĩa? Gũtigĩrwo kana kũguũrĩrio? Gũtigĩrwo. Tareke rĩu kĩũria nĩ atĩrĩrĩ, we ũbuataga ũhoro ũrĩa waguũrĩirio kana ũrĩa watigĩirwo? Wagĩrĩirwo gũbuata ũhoro ũrĩa watigĩirwo. No rĩu andũ mabuataga ũrĩkũ? Nĩ aronirio. Na ũhoro ũrĩa wa Musa nĩ gũtigwo watigirwo kana nĩ kũguũrio? That point tondũ rĩu andũ menye mahĩngĩcagwo Ngai aranyonirie. Ngai aranjĩrire. Na wamwĩra nĩ ha hatirĩ. Ũguo rĩ ũngĩkareherwo ndũmĩrĩri mũndũ akwĩre Ngai aranyonirie kana ibatiĩ gũkorwo nginya ĩ haha. Amborore maandĩko. Okay, nĩ kũrĩ ndũmĩrĩri ya mũndũ personal. Ĩtiguo. Iyo nĩ well and good. Ngĩkũrehera ndũmĩrĩri personal. Ta rĩu hihi Ngai njuge Ngai anjĩra atĩrĩrĩ. Mĩthiĩre ĩyo ũrathiĩ nayo nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũgarũrĩra. Iyo nĩ ndũmĩrĩri personal. Na nĩ personal na nĩ wega. Mĩthiĩre ĩyo no nginya ĩkorwo nĩ mĩgirie nĩ watho. Tiuge ta rĩu gũkĩrĩ mũndũ ta rĩu reke ngwĩre he mũndũ ũranyandĩkire message atĩrĩrĩ nĩ ndatuĩkire mũnabii. Rĩu haiya na Ngai aranjĩrire ũtige kũhĩngĩca andũ. No rĩrĩ ndananjĩra kũhĩngĩcwo kũu nĩ batiĩ kũnjĩra hana haugĩte nawe ũroigona. Ta rĩu ngwĩre atĩrĩrĩ nĩ ũrathiĩ na mũtumia wende. Rĩu ĩyo akĩrĩ kwandĩke. No rĩu ndingĩũka ngwĩre atĩrĩrĩ Ngai aranjĩrire atĩrĩrĩ ũtigane na mũtumia waku. Rĩu hau we niĩ nĩ njagĩrĩirwo nĩ ũtuĩke mũthuri wakwa. Watingĩingĩra. Wagĩrĩirwo ũthiĩ maandĩko-inĩ ũmwĩre atĩa kĩrĩa gĩkamatigithania nĩkĩ. Nĩ gĩkuũ na mũmenye atĩrĩrĩ Ngai arakĩnguririe aca ithuĩ tũbuataga ũhoro ũrĩa twatigĩirwo rita rĩmwe rĩa kũigana koguo gũtirĩ ũngĩ ũngĩũka. Atĩ ũrerĩirwo nĩ ũrahĩngĩca andũ. Mũndũ anjĩre atĩ nĩ ndatuĩkire mũnabii gũikaranga. Mũndũ ũcio agĩkwĩra nĩ atuĩkire mũnabii. Ti ũnabii wa kwĩigĩra nĩguo ahĩngĩce. Tatarĩ ũraromera ageria njuchini ũrageria njuchini ũrĩa itegũthiĩ. No rĩu kwaria maruco rĩ ũrahũthĩra kĩrĩkanĩro na nĩ wathora ũrera andũ marũmĩrĩre watho. Ngũria atĩrĩrĩ injiri ĩno ta rĩu tũbuate kiugo gwa kiugo statement ĩno. Tareke andũ maraugire atĩ nĩ thiaga ihenya reke thiĩ kahora. Yani kwerethera. Nĩguo. Endwa akwa hĩndĩ ĩrĩa ndĩrerutanagĩria na kĩyo gĩothe kũmwandĩkĩra ũhoro wa wĩtĩkio ũrĩa tũgwatanire na inyuĩ nĩ ndĩronire arĩ wega ndĩmwandĩkĩre nĩguo ndĩmũringĩrĩrie atĩ mũrũagĩrĩre mũgwatĩirie morutani ma wĩtĩkio marĩa matigĩirwo andũ arĩa amũre o ihinda rĩmwe rĩa kũigana hĩndĩ ciothe. Kiugo gĩkĩ kĩronania atĩrĩrĩ hena ũndũ ũngĩ ũkĩte. Ũyũ ti ũrathi Simon. Ũyũ ti kĩ? Ũndũ ũcio warĩ ho. Jude akĩandĩka ũndũ ũcio nĩ wokĩte. Koguo haha ti wanjia gũthomera nona nĩ morathĩtwo. Haha ti ũrathi. Ũrauga he ũndũ nĩ ta ũrĩa rĩrĩ tũngĩana rũgano tuge atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrarĩ na maandamano. Nĩ kuga ũndũ ũcio ũrarĩ ho ti atĩ nĩ kũratha ndĩraratha atĩ mĩaka 50 yoka nĩ gũgakorwo na maandamano. Wanyita nĩ ũndũ warĩ kĩ? Ũndũ warĩ ho. Ta thikĩrĩria tondũ gĩtũmi kĩu gĩoguo nĩ kĩ? Tondũ nĩ kũrĩ andũ amwe metonyereirie thiritũ-inĩ yanyu na hitho. Andũ acio mehoka na nĩ gũka magoka. Already nĩ metonyereirie.
na hitho aria mathiriirio o tene mathiriirio kana mathiriirio o tene magatuirwo ituiro riri ngugweta na ni andu matetigagira Ngai magakigarura wega wa Ngai witu utuike urathoni ati tondu Ngai ni ari thai ndikana nyita niguo he undu mitugo ya turi he mitugo tureka na tureka to kwina tha tondu kwina tha cia Ngai ni agutuiguira tha nigukomana mutumia wene tondu Ngai ni ari tha nigutuika Thedekia tondu Ngai ni ari tha Ngai ndagikuiguira tha hau ati gutiri undu Ngai arakuiguira tha Ngai aiguagira ngiri na ngiri tha ciare maiguaga watho wake na makautia na ngaiguira andu ngiri na ngiri tha aria maiguaga maathani makwa na makawathikira uguo korwo nduraigua tha oko ndwathigua maathani ni hau haroka niki kiroka niki kirathi na mbere niki hau umuthi ungikorwo wina gatuka ugikombithia hau gatuka mundu uri urihaga thiri kana customer ni stranger mundu ungikorwo nduri wa muona no kiomukombithie riu mundu uri watho-ini ni ohitagia koherwo no mundu uri utari watho-ini ona kungithia atia mundu ucio aturite muremi koguo gutiri hindi ugati angiuka ati anjie kuga atiriri ati ndakihitio muthi mundu ucio ona takurika ria kawega aria fuata watho ucio koguo mundu ufuataga watho ni wikaga atia wohagirwo ateretha ni wohagirwo na nikio Jesu okai okire gucokia andu aria morite andu already andu aya ni moye no ni morite ni morite thitu ni na mbere andu mugunda koguo mundu kuga gucokia ni kuga alikuo exactly no mundu tari wakorwo mugunda oka gucokia ku niguo riu hau injiri hau niho iriagira kamba koguo he andu already metonyereirie andu aya ni ariku ni andu aria ndiraririria koguo ngina Jude ni amenya injiri ni igire tindi noiga no twero atia injiri cigire tutigabuate tubuate yo imwe na nikio umuthi uyu ndihuthagira injiri igire huthagira imwe niguo injiri reke nguria atiriri injiri ya mai tubatie gwitikia Ngai tareke he ungeje na no njire andu guo andu maigue ni ndiraria uru ni ndietikitie Ngai niki ni ndietikitie Ngai na ndietikitie Jesu tikitie igiugo ciugo icio he mundu auga bas ni ayubura muico mundu ucio ni ayubura nikarareka mundu kabara mari mundu ucio ni ayubura muhingicani wa no reke ngurie atiriri thiini wa Bible ciothe na ni uguthoma ina ya Githungu uthoma ina ya Githungu ngeke nguhinguririe tondu ni ukoragwo riri rimwe ni ukoragwo ugaga anga hata gutinda handingi ugietha kiria hata gutinda ningi ugietha mabuku haha ni Johana 17 Johana 17 na ni ngore na yakwa ni gabinji ga karoima Johana 17 tathome yaku ya Gikuyu ithatu thikiriria naguo muoyo wa tene na tene ni atiri ni makumenye we Ngai uria umwe wa ma na mamenye uria warekirie niguo ane Jesu Kristo and eternal life means knowing you the only true God and knowing Jesus Christ whom you sent. Ni homa kana githungurete yo githoma. No. I'm a Corinthian. Oguo ni kuga atia. Okay. Wagire kumenya Ngai ka kumwitikia. Ti kumwitikia, ni kumumenya. Ithe ni andu ni moe Ngai ka ni kumwitikie. Acha. Kumenya kwi mbere ya gwitikia. Ti gutira atiriri. Wa mumenya ri. Umwihoke. Ndigana nyita. Na umuwe ni ukumwihoka na ruwa muno. Okay, ni tariri. No kumwitikia ni takuga atiriri. Ni ndanyita kaundu kau. Ni takuga atiriri. Ni njiguaga ni kuri mundu witagwo Rusho. No ni ndimumenyete. Ni ndimwitikitie. No tondu nduri wanyona. Nda kumenya. Nduri wanyona. Igua. Ndinetikia ni kuri mundu ucio njiguaga agitwo Rusho. Ni njiguaga ni kuri mundu witagwo Rusho. Nduri wanyona. No ndimwitikitie. Atia. No riri. No nginya nyambe kumenya. Riu hau niguo ni valid gwitikia atiriri na Rusho aikaraga Njoro
woka woka ri ungiuka riu ndwitikitie ni uyu njikaraga ku njoro koguo gwitikia ni gwitikia undu uria utari sure gwitikia ni gwitikia undu uria utari sure ni kuigua wiguaga ukigua atiriri gwitikia ni gwitikia undu uria utari hota wiho koguo riri uretekia Ngai ni urauga ni 50-50 ukamwitikia ndari ho no uramwitikia teho wega ni kumumenya akirwo Jesu uga muoyo wa tene na tene ni kumumenya ni kumenya Ngai na Jesu kumenya Ngai na Jesu na hau ni hotiganu urokira injiri ya aria mataruaga ni gwitikia itikagia Jesu kumumenya na nikio muthe ingiuria Jesu no heo anja foto tondu mundu ucio ndamui ni gwitikia itikitie ni gwitikia itikitie ki Jesu no ndwigete ndumumenyete ucio niguo thina no turore maundu matatu tukorwo tugika atia tukorwo tukihana ta tungitiriha niguo maundu maigana ona riu ri kuringana na injiri ya aria maruaga wathikite kuringana ciugo iria kuringana na injiri ya Jesu ciugo iria ungiathikira ciugo icio urabatara gwitia kiria Ngai giothe kwenda Ngai akuhe ni akuhe street gwitia tu hatari gutinda ugitungumania anyita na kuringana na injiri ya Jesu andu aria maruaga injiri yatigirwo kana injiri ya Jesu tiyo yatigirwo bita niwe taru kwa muhiano kwa tuika kwina andu injiri maita maigana kwina ya bita na ya Paulo niriko ya gutigirwo ni ya bita bita atigirwo ni Jesu Paulo ni kuguriria guriirio igana nyithe katiguo hau ni ndaigirira kuringana uria thomire hau kiambiriria Paulo ni kuguririo kana ni gutigirwo Paulo ti gutigirwo tondu ni gutigirwo kwa gutigirwo tondu umenye kindu kia mbere Jesu guku thine waikagia mahiga Paulo ni na waikagia Jesu mahiga me ari group ni andu mahuraga Jesu na mahiga tetige kuheana horo cio na kuraga ruto make taweza Stefano akiuraga kire Jesu wanyite uria Paulo akire wanyitiria andu nguo Jesu athie ukirwo ni agure no Judi agwa tuture tunyitirire injiri iria twatigeirwo tondu metiriri injiri iria roka kurehe maundu meri nino ya kuguria tondu ni wero ndaguririo taru muthe ngwire andu magikorwo tutiui Ngai na nituriuka tuthome tumenye ubatie kumenya mundu wa Ngai na njira iriku nigetha umenye uyu ni wa Ngai uyu ni wa Saitani umenye na njira iriku tugikorwo ugi ucio tutiri tondu atiriri ubatie ati mundu agikwira ati ni ndaguririo umuri atia agikwira undu control na watho umire we waguririo ni Saitani utegwitigira we waguririo ni Saitani tetaru mundu akiakuwe akwira atiriri sai mundu ndaguririo ungiruta kiremba no honoke kanitha itu tamwe shaidu Saitani tondu ucio ni control na watho niguo kana umwe atiriri sai mundu ndaguririo ungirithia tubata kana tukurwe ati ni ukurathimwo ati na ni ukugacira mundu ucio mwire cindwe na mundu ucio arenda ukarumirire injiri aria matari watho-ini injiri aria mataruaga akiri muthuri uhunjagiria muno na ria ngurwe ucio ni kihi abe injiri aria mataruaga niyo ya kurega watho ugia kimwita uguo mani ndauga kiria kuringana na watho we injiri ni ya kiria eke njuge eke guthomere hau guo gutiga tuige ati reke nyambe ndike hau njoke thome hau niguo injiri ya aria maruaga mundu ubatie gwitia uheo no injiri ya aria maruaga no injiri ni Ngai no injiri aria mataruaga moiga ona tutio uga atia ti kuhoya Jesu ni utuhoyagira atiriri mathaa ithathatu ibudithanitie uria ki ile witu uri iguru uria mundu agire kuhoya tiguo we ni kuhoya of course na riu guthomera injiri ya aria mataruaga yugaga tutio kuhoya
Guthomere Injiri aria matarugaga yugaga tutige kuhoya na niwe buatagwo ni andu aingi mahunjagia andu me mahunjagia riku andu aria matarugaga iria tutoi kuhoya ya guthomere tutige kuhoya njoke guthomere 24 inyanya 24 ibuku ria Roma riandikitwo ni Paulo Injiri kuri andu aria matarugaga ni undu ri twahonokioi twahonokirio hari na wirigiriro na riri kwirigirira kindu kioneku ri kuu ti kwirigirira kuri amu kindu mundu ekuona ri agicoka kwirigirira atia koguo haya ona ni uga atiri ito ndifo ati kindu kioneku ndungirigirira koguo atiriri angikorwo we Ngai no mwirigirire ani atiguye ni uguo atiriri ati ni kumwirigirira kana ni kumwitikia mwitikagia aca angikorwo ni umwe ni kumwihoka thome 26 ni auma na bata ni uguthomaga o undu umwe roho nake ni atuthaithanagirira ni atutwaragirira ni undu wa uria tutari na hinya ni gutuika tutikoragwo tui uria twagirirwo ni kuhoya kora finga Bible kiuga ni kuhoya we tutagi uri kuhoya tutige kuhoya no roho we mwene niwe ututhaithanagirira na musayo utangiheanika na ciugo koguo andu aria mataruaga matige kuhoya roho niyo mathaithanagirira na ati na musayo utangiguika na ciugo thikiriria niguo ni roho tuthaithanagirira thikiriria Injiri aria mataruaga ithiaga o verse 34 koiga atiriri no ungihota kumatua ehia githe ti Kristo Jesu wakuire ona makiria akiriukio aume kuri aria akuo na riu atuire guoko-ini kwa urio kwa Ngai ona niwe ututhaithanagirira ko kuringana ni kwerwo ni roho tuthaithanagirira ningi ni Jesu no Injiri aria marugaga Injiri iria twatigeirwo ni Jesu na haha Bible-ini Johana 10:23 iroiga atiriri thikiriria 23 na muthenya ucio wakinya ri mutiri undu mukanjuria ndamwira atiriri o mama mwahoya ithe witu koguo batie kuhoya Jesu kana Ngai ithe witu undu ona uriku ni akamuhe na ritwa riakwa verse 26 thikiriria muthenya ucio mukahoya na ritwa riakwa na ndikumwira ati ni ngahoya ithe witu ni undu wanyu koguo Jesu ndagatuhoera niguo Jesu aroiga ndagatuhoyagira ni tondu atiriri gitumi kiria ndatuhoera niki ni tondu twamuigua Ngai agukorwo twendete ona tutirabatara guthaithanirirwo niguo twamuigua tutirabatara uguo we urathaithanirirwo tondu wi mwihia ni nitio ragia kuga ni guthaithanirirwo ngina ukauga ndu ikuhoya githikiririe hau hangi ha muhunjia uria kwiraga ati yage kuroe nyari ya kuroe na ni ahunjagiria githii na mbere reke tuthome nyandiko riu ria riri Bible ino niki yago nicho ibuku ria Akorinitho Akorinitho 10:25 nyama o yothe iria ikwendio thoko-ini ri miriagei mutari kiuria mukuria
nĩ ũndũ wa mwĩcuko wa thamiri. Nĩkĩ atĩ nyama o yothe ĩyo nĩ injiri yaũ yaihĩ nginya ngũrwe werwo kĩ atĩ nginya ũngĩkora kana gathĩnje bata nĩ nyama o yothe ta thikĩrĩria na rĩu nĩ wambĩte gũthoma maandĩko mau na hau igũrũ ũigua ũrĩa marauga tiũguo ndĩrenda tũikũrũke biũ tondũ ndiendaga gũthoma rĩandĩko rĩmwe atĩ vaci nyama o yothe ĩrĩa ĩkwendio thoko-inĩ rĩ mĩrĩagei mũtarĩ kĩũria mũkũria nĩ ũndũ wa mwĩcuko wa thamiri nĩ gũkorwo thĩ nĩ ya Mwathani ona indo iria cioire kuo na Ngai akĩũmba akiuga gũtikarĩo ngũrwe ti atĩ ndamenya ti atĩ tiwe ũmbĩte nĩamenyaga nowe ũmbĩte no he gĩtũmi kĩrĩa atĩ gĩtũmaga ndũkae atĩa ndũkamĩrĩe nĩ gũkorwo o cioire kuo mũndũ ũtetĩkĩtie nyita wega mũndũ ũtetĩkĩtie mũndũ ũtetĩkĩtie angĩmwĩta mũkarĩe irio gwake mũndũ ũtetĩkĩtie arugĩte kĩ ngũrwe na mũkorwo nĩ mũkwenda gũthiĩ rĩ rĩai kĩrĩa kĩrĩa gĩothe mũrĩ ihũrĩrwo mũtarĩ kĩũria mũkũria mũndũ ũtetĩkĩtie atĩa ũtetĩkĩtie no uge atĩrĩrĩ atĩ ũrerwo ũguo tondũ already nĩ ũĩ watho rĩu hau makĩria auga atĩrĩrĩ ũngĩthiĩ rĩu ũngĩcera kwĩ mũndũ ũtetĩkĩtie tarata kuga atĩrĩrĩ thoko kwĩna watho kwendio o nyama iria njega theri no rĩu haha ũguo na mũndũ ũcio wa ngũrwe ihe ithomaga haha ikĩrĩa ngũrwe kenjuge ũguo ithomaga haha na koguo nĩ gweka atĩ nĩ gwetĩkĩrio andũ meke atĩa marĩe kĩrĩa gĩothe na tiga ũguo na ũngĩthoma Arabi 11 ũrerwo kĩndũ gĩothe gĩtacokagia ithagumia na gĩtarĩ gĩa tũkuihũngũ gĩtigeke atĩa ũhoro ũyũ wa mbere ũhoro ũyũ 25 nyambe tũrore wega ũhoro wa Korinitho 10:25 waraheanwo nũ nĩ Paulo arutĩte kũ nũĩ kũguũrĩrio we nĩwe ũguũrĩirio ndĩra atĩrĩrĩ Arabi 11 tũrore nũ ũraria nĩ Ngai ti gũtũmana ndĩra tũrore atĩrĩrĩ nũ ũraria na araria na base irĩkũ Arabi nĩ ibuku rĩa kĩrĩa Arabi andũ he mũndũ ũthomaga kĩrenda tũthome ibuku rĩa Arabi ũkona mũndũ ũcio nĩ okĩra nĩ athiĩ kĩrenda tũthome ibuku rĩa Arabi andũ maigua watho mũndũ agateta igue kiugo kĩa mbere verse 1 nake Ngai akĩarĩria Musa na Harũni nũraria nĩ Ngai akĩmera atĩrĩrĩ arĩriai ciana cia Isiraeli mũcire ũũ nyamũ iria irĩ muoyo iria mũrĩrĩaga thĩinĩ wa nyamũ ciothe iria irĩ thĩ nyamũ ici ciothe ciĩ thĩ no ciũmbĩte nĩ Ngai tondũ andũ amoka na argument ya rĩrĩ kana nyamũ ĩyo karĩ wombire tondũ Ngai ndaramenya Ngai kĩrĩa no watho ndaramenya kwĩna cio nĩ aramenya arabu na nĩkĩ apotige nĩ kũngĩrĩ akagũria nĩ kũngĩrĩ watho angĩkorwo no ũrĩa kĩndũ gĩothe aca angĩkorwo na wĩke ũndũ wothe gũtingĩrĩ watho tondũ nĩ kĩrĩ watho kĩrĩ wake nĩguo atĩ nĩ nyamũ ĩrĩa yothe ĩrekanĩtie mahũngũ magatuĩka na gatagatĩ na ĩgacokia ithagumia nĩguo anyita ũngĩthiĩ nginya verse 7 irauga na ngũrwe kwanja gwetetwo na kiugo na nĩ Ngai ũroiga nĩ ngwete verse 7 iragweta verse 7 irauga atĩrĩ na ngũrwe nĩ ũndũ ona harĩa mahũngũ mayo marekanĩtie na magatuĩka na gatagatĩ ndĩcokagia ithagumia ndege athĩa ũngĩcoka atĩ ũguũrĩrio ũyũ nĩ Ngai direct waria Ngai no acoke aguũrĩrie mũndũ ũrĩa ndagĩka ũguo Musa acagũrĩtwo mũndũ bruto nĩ Musa arĩ mũru Musa Ngai acagũrĩte mũndũ ndangĩmwĩra atĩ ndĩrenda rũciũ mũgeka ũndũ mũna
gĩikare akiuga kana rũciũ mũtigeke he andũ nĩ guo twarithio nawe nawe ya ukericuku hiri gaiwa hiri gĩathĩ kĩra ngai toci nĩ kũraga thia straight kĩmũra rĩu nĩ haha na nĩkĩo mũcagũrĩte ĩni thora mũndũ ngira ndarenda kũmenya ngai ũramũria kũmenya arĩa amũcokagĩria rĩu nĩ amũrĩtie atĩkĩrĩa andũ ora ũguithĩtie kana nĩ ndamaciarire nĩ ndatũmire magĩo thĩinĩ wa ndari yao ciama nyina nĩ orĩtie ngai ũguo ngai higa hi mũndũ ũyũ rĩu mathiaga ũguo rĩu amwĩraga ũndũ wĩho nĩguo wega straight ndangĩamũhiũririe atĩ ũmwĩre ũguo thaa ici ũguo ũkũheagwo nĩ kanitha nĩ ũthikagĩrĩrio kaigua injiri ithatũ ta rĩu nĩ ũguo thaa ici ũguo Musa ndangĩkorwo kuo atĩ na tũkũrahunjio atĩ mũndũ ehumbĩre mũtwe no kerwo ndũkehumbĩre nĩma Musa nĩ agũkũraga ta rĩu atĩrĩrĩ kanda ici ithatũ cikĩtio riko ciarĩ njega ka ciarĩ njega ciarĩ njega andũ acio mũndũ aikio riko mwaki ũkongererwo atuĩkia ciuma na ndanunge ndogo kana ndio mauga story cia marimu ego bare yake kuiga story cia marimu yake ya gikuyu hizi cia unduire siwa ni story cia marimu ndio ngiri ungejia ati ari kwa gikuyu ikaina zio ndio igua maugaga mundu ucio ni itheru ti itheru ri ari hau mundu ucio ni ahumbirite mutwe ni arafu akiragwo iremba icio citingĩakĩheire gĩko ciarĩ njega rĩu atĩ ũgĩcoka ũkĩrehwo watho atĩ mũndũ ndagĩbatiĩ kwĩhumbĩra no ũrarehwo watho kinyume tondũ hĩndĩ ĩrĩa nĩ watho ũrarwo naguo azini atĩrĩrĩ mũndũ wothe kanyita mũndũ wothe ũngĩheana ũhoro atehumbĩrĩte ũhoro ũcio nĩ wake tĩ kũringana na watho nĩguo anyita na nĩkĩo gwathanĩtwo wega manyite wega ti atĩ andũ marerwo moheire mba matuĩke akũrinũ ũkĩheana ũhoro andũ arĩa maheanaga na werwo wĩhumbĩre ona Jesũ ndekĩra atĩ kĩremba atĩ gũikara wĩohete ehumbagĩra mũtwe bata wĩrĩtwo kwĩhumbĩra kĩ mũtwe na nĩ kwĩhumbĩra thikĩrĩria nĩ kwĩhumbĩra mũtwe ta nguo bũrana nĩ igongona aca no ndũgekĩre kĩndũ kĩigongona gwĩkĩra kwĩhumbĩra ta nguo gĩkara nyitha ũrĩa ndoiga ta nguo ũguo no njĩkĩre hundi yani wĩkĩre yani rĩrĩ kĩremba kĩu ũrekĩra kana kwĩhumbĩra mũtwe gwaku ũkorwo ũrehumbĩra kwĩ nguo ti igongona ti igongona eguo kwana korwo na mũkũrinũ arekĩrwo kĩremba atĩ no kĩhatithirie thĩ gĩkĩ he mũthuri wanjĩrire atĩ kũruta gwake ũguo ahatithirie thĩ gĩkĩ agĩtema ihenya agĩkiuma ĩrĩ atĩ ndũngĩnyita ũguo atĩ ũkĩige thĩ atĩ no ũhatithirie thĩ gĩkĩ na kũcio nĩguo no auga ndakora nĩguo nĩwe anjĩrire ũguo nĩguo niĩ ndĩrĩ nĩ tondũ ndaramenya ũrĩa arauga ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ rwaruta irutani kũringana nani ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ ti atĩ nĩ ngũbia nĩ kwĩhumbĩra na kĩndũ kĩrutĩrwo igongona aca nĩ kwĩhumbĩra nĩ kwĩhumbĩra mũtwe nanyita koguo ti igongona na thĩinĩ wa injiri arĩa mataruaga nĩ rakagiria mũndũ kwĩhumbe no injiri arĩa maruaga gũtirĩ mũndũ ona ũmwe thĩinĩ wa arĩa matwarithagia ũhoro gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũtehumbĩrĩte mũtwe nĩguo ona ũmwe ũguo takara kuma Musa gũka ũguo nginya anabii gũtirĩ mũndũ ũtehukĩrĩte atĩa ũtehumbĩrĩte mũtwe no rĩu tuoka injiri-inĩ ici ingĩ maũndũ magoka mageka atĩa magacenjia kũringana na injiri arĩa mataruaga watho nĩ wathirire kũringana na injiri ya Jesũ ya arĩa maruaga ona kũngĩthiĩ atĩa watho ndũngĩthira Luka 16:17 ona kũngĩthiĩ atĩa nĩguo watho ndũngĩka atĩa ndũngĩthira koguo nĩ tũrona injiri nĩ cigana nĩ yani ona mwene kũrehe injiri ya kerĩ nĩ ara confirm nĩ cigana arauga o ta ũrĩa niĩ ndatuirwo wa kũhunjĩria arĩa mataruaga tareke kũrĩa atĩrĩrĩ niĩ ndatuirwo wa kũhunjĩria mĩici mũndũ ũngĩhunjĩria no gũtuĩke mũndũ nĩ mũici na no wamwĩra atige kũiya kana nĩ atiga gwĩtwo mũici ndinanyita tarĩu kwa mũhiano kehũthĩre hau ha ibuku angĩkorwo ũrathiĩ kwĩra andũ marue no macoke gwĩtwo ndingĩ no macoke gwĩtwo rĩngĩ arĩa mataruaga aca tarĩu gĩkũũ no gĩtwo arĩa mataruaga aca gĩtingĩtwo ũguo kũrua nĩ ũndũ mũnene we ona ndũngĩkompea na wici
nä kä nä caini wä nayo thuru auti ĩni ũguo we ũrahunjĩria andũ arĩa in real sense tondũ rĩu tũkĩaria kĩrĩa rĩ ũyũ arahunjĩria ihĩ no ũyũ arahunjĩria andũ maruĩte ũguo mũndũ mũruu ndangĩtuĩka na mũndũ wa na me mũndũ kĩhĩ no gĩtuĩke mũndũ mũruu no na rĩu rĩtwa rĩu thĩinĩ ũrĩa gwatũrĩte Ayahudi-inĩ ũguo arama ĩrĩa nene mũno yonekaga nĩ kũrua na nĩkĩo metagwo circumcise na uncircumcised kuga circumcise nĩ mũndũ ũrĩa wĩ watho-inĩ koguo uncircumcised nĩ andũ arĩa matarĩ kĩ watho-inĩ andũ arĩa matarĩ watho-inĩ matiabatiĩ kwamũkĩra Jesũ tondũ andũ acio matithondekeirwo kĩng'aratua no nginya wambe ũthondekerwo kĩng'aratua nĩgetha ũke wĩkũ ũke kũ no ndauga ũguo na ndauga ũguo tũraria ũhoro wĩgiĩ arũme na ĩno nĩ Genesis 17 nĩyo yarĩtie ũhoro wĩgiĩ irua niĩ ndĩrathoma rĩu we ũgĩũka kuga atĩ ngaki atĩ wagurĩ ũrĩa nĩ Ngai we mwenyewe erire Ibrahimu na akĩmuonia nĩ haha na nĩ tũrũga nginya twarĩrĩria atĩrĩrĩ kana nĩ ũbatiĩ kũrua nĩ kũruagwo mũndũ ũgakorwo atĩ warua atĩ ngothi ĩyo ti kũrutwo yarutwo atĩa ndigua atĩ irua rĩa anga rĩa straight anga rĩa ngothi anga ndũ mũti ũgwĩte ndĩraiguĩte no na nĩ he mũthuri ndonire wakũria atĩ nĩ rĩrĩ kũrĩega nĩ rĩrĩ kũrĩega ũkĩanjia kuga atĩ nĩ rĩrĩa ũkĩũria tondũ nĩguo hana no twambia tũtige naguo nĩ watho ugĩte ngothi ĩreherio tigwo na hau rungu watho ũrauga atĩa eherio gĩkonde ĩrĩtwo weherio gĩkonde ndirenda tũkĩrie hau ũguo koguo injiri ya watho nĩ arĩa maruaga na injiri ya watho nĩyo ĩkuĩte icunjĩ irĩra ciothe cia watho magongona kila kĩndũ kĩhĩ gĩtingĩrutĩrwo igongona na gĩtingĩruta nwanyita na maũndũ maingĩ hena mĩtaratara mĩingĩ no reke rĩrĩ twambe tũkinyie mũico ndiũĩ reke andũ mandĩke haha ũguo mandĩke kũrĩa twakorwo tũngĩrũga na nĩ kũhutia twahutia injiri arĩa mataruaga ũhoro ũmũthĩ nĩ waritũha mũno na nĩ ũkũrehe mbara ndinenda gwĩkĩra ũndũ wakwa tarĩu tareke ngũria atĩrĩrĩ kũringana na injiri arĩa mataruaga Jesũ nĩwe mũmbi wa thĩ na igũrũ ĩni Jesũ nĩ Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ ndaigua ũguo tondũ nginya we wĩ Ngai nĩkĩo ndĩrauga ndĩrarĩkia ũguo Jesũ nĩwe mũmbi wa thĩ na igũrũ nĩwe Ngai mũmbi wa thĩ na igũrũ nĩwe the most high kũringana na kĩ na injiri arĩa mataruaga no kũringana na injiri arĩa maruaga Jesũ awe mwenyewe aroiga nĩ mũnini kwĩ Ngai 14:28 ibuku rĩa Johana ikoiga ũũ 14:28 thikĩrĩria nĩ maigua ũguo ndamwĩra atĩ nĩ gũthiĩ na nĩ gũka kũrĩ inyuĩ mũngĩnyendete nĩ mũngĩakena nĩ ũndũ ngũthiĩ gwĩ ithe witũ amu ithe witũ nĩ mũnene kũrĩ niĩ ĩyo nĩ injiri yake arĩa maruaga no injiri arĩa mataruaga ona no ngũthomere ihenya itanarĩkia injiri arĩa mataruaga 2:13 ibuku rĩa Tito 2:13 rauga atĩrĩrĩ thikĩrĩria tũgĩtanyaga gũkahingĩrio kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa kĩna kĩrathimo hĩndĩ ĩrĩa gũkaguũranĩrio riri wa Jesũ Kristo ũrĩa wĩ Ngai witũ mũnene Jesũ witũ nĩwe Ngai kĩ mũnene Ngai witũ mũnene na mũhonokia witũ ĩyo nĩ injiri ikĩgania atĩa na nĩkĩo mũthĩ ũyũ ũguo nĩ ndoka gũthoma haha ũguo nĩ ũkora mũndũ arakwandĩkĩra ena comment na mege kwĩre mabuku marĩa mandĩkĩirwo mabuku ma ihĩ nĩ maingĩ tondũ thĩinĩ wa New Testament na mabuku 27 na ngũyoka kũrĩa kwĩna injiri ya ihĩ nĩ mabuku 14 tarutithania mabuku 13 nĩmo mena injiri ĩno ĩngĩ alafu magathoga nginya mangĩ hanini na gakora nĩ ũndũ wa injiri ĩyo ĩkĩandĩkwo nĩ materethithia nginya mangĩ rĩu akora ũcio rĩu nĩ ũgwati rĩu nĩ nguga atĩrĩrĩ nĩ ngwenda kuona comments cia andũ
tondu ni tukiriona andu haha na nikio ndagweta ngina vas ngathogweta wega tari injiri ni igiri niguo thiini wa Galatia igiri mugwanja na Judi imwe ithatu ikauga turumirire imwe niguo iria twatigeirwo tire ya kuguririo koguo mundu akanokia kwire ni araguririo ni akwira ni kubandike tore saitani taru twenda guthie bara injiri itwike yo na undu uria munene muno ni guteithura Jesu to Jesu ni huthagirwo ta maigoya kila mundu wothe getharia egota egitanagia na Jesu ni okire niguo nanyita bara ni othe ni tuguthie na tuguthie na njira eno imwe ni kwandike niguo Jesu arakiuga atiriri thina iguru no guthire no kiugo no akakurwo kawatho gatingika atia atingihera riu thina iguru ciri okuo no watho gutire athia hau rugamite hombirwo ni kiugo namba yakwa ni 0705 0705 560 757 na watho no nginya ofuatwo injiri gutwike yo imwe thi yothe na ni injiri ya gukwathika andu othe magekaga ciiko imwe tiete taru ukira gwate ibuku na ni woro andu mahenirio wega ta ciana ukweri kwira gwate na mabuku macira makihingurwo mundu agitwirwo kuringana na ciiko ucoka kigwa ati ciiko ni ciathirire mundu ndarenda urugame riko nima agikorwo kuna ciro na ciiko nduri wakorwo na gikona kimwe mundu urakwendera atia arenda gathii ukorwo unatira cira we riko gatagati namba yakwa ringi ni 0705 560 757 nyandikira message ni WhatsApp na ni ndahota ni ndirikagia kuria twathii ndirikagia video ngamaikiria ngake magakiona no ndirenda gutinio mutwe na ni ngwenda riu kuona comments uhoro wigi undu ucio injiri aria maruana rete maria mataruaga kuona comments mawoni maku mahana atia comment hau uguo thi kana text namba icio ini citu cia hau yakwa ni 0724333313 na ngai wa moya murathime na nitumwendete muno mugie na mahinda mega. Thank you so much. Jitagwo Kamau Kamori wa Tayari Land and Housing. Mamuthi ni ndoka gugwitira product twinayo njeru turamita Matu Phase 9. Ni mugunda mwega tutinitie broti cia 50 by 100 we on limit magana mana kuma Rami ni kundu kwina neighbors kundu kwina mai kundu kwina thitima turiganitie na cukuru wi haha wa Muthi Primary uri ukugura cash tukamwenderia 130 nake wa installment 150 wa installment abuku na 50 balance yari hena mieri 6 ugienda gutukinyira na namba itu ya thimu 0715999909 na no tucerere office itu kuria Thika kurigania na Crevas Inn Hotel hakuhi na Shell petrol station building yetagwo Mco Plaza twi 3rd floor room 303 kakimwira mwe karibu na ndugetikire project ino ya Matu Phase 9 ikuhituke. Karibuni wote Tayari.